Kwĩragwo thikũ cia mũici ciĩragwo nĩ 40 no aici a ng'ombe mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua maronekana gũkararia uge ũyũ. Gũkũ ng'ombe ikoretwo ikĩiywo mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio, imwe cigathĩnjĩrwo ngurumo-inĩ cia mĩgũnda-inĩ na werũ-inĩ, nake mwene agatigĩrio o ta tha. Mũndũ ara gacagwa akinyaga ũkamũ at one night akorana na ng'ombe, na nĩ makwĩna ũici wa mahiũ. Itirathi kũtwara kuna igatwarwo hau nja. Nĩ aya maruta wĩra ũyũ, na hihi honge cia ũgitĩri ciramenya marĩa marahanĩka gũkũ. Kwĩ ngurubu ya kũhũra ng'ombe, kwĩ ya gũthĩnja na kwĩ ya kũbokera ngari. Wagithii ũkaĩra borithi marakwĩra umanengere mũici ũrĩa wiyĩte. Nyitanĩra na Kĩmani wa Ngũnjiri mũthenya wa Kiumia ũtukũ thaa 3 agĩkũrehera ithĩnjĩro cia Kinangop gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.